Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia mũgithi ũĩkaine ta Waithaka wa Jane kana ũrĩa ananagio Karaikũ Master, nĩaracanjamũrire mashabiki ake na nyĩmbo nyingĩ ngũrani ngũrani, na arĩ nyĩmbo iria arapabomire he rũmwe mashabiki marendire mũno, na ta ũrĩa ũrona mashabiki maihũrĩte kĩrabu-inĩ kĩu kũihũra, tondũ nĩmendete Waithaka na kũmuonia wendo. Na rĩu he rwĩmbo arapabomire rũrathiaga ũũ, rĩmwe ũndungatagĩra ũkandigĩra mwana ũgathiĩ kwĩ arũme, na ngamenya biũ nĩ ũrathiĩ no ngakira, ndikiraga nĩ kũrita, ngiraga nĩ ũgĩ. Na rĩu kwĩ mashabiki magĩũkĩte comment section, Phyllis nĩacangĩire akauga, ai Waithaka atakama, hapo huwezi nyamaza, mi naeza ongea tu. Anyway, the mũgithi was amazing and lit. Nake Rachel ndatigĩtwo thutha nĩacangĩire akauga, you took me to heaven, hiyo wimbo ni amazing.